Gladys. Wanjiru Wainaina. Wanjiru Wainaina. Kuma ku? Kuma Kiseri. Ndona mwina ungi haha. Wi mwega? Uhoro waku? Mwega fe. We witagwo? Juliet Murugi Njoki. Juliet. Murugi? Njoki. Kuma ku? Githiria. Kuma Githiria? Sorry. Kwa inywe mumete na umete? Githiria. Kwa inywe mumete Githiria. Tuikaraga nake. From Kiserian. Na kuu nĩ kwega. Nĩ kwega. Mũthuri mũrata wakwa. Wĩtagwo Nat. Nat nĩ ndĩmũĩ. Nĩ ũmũĩ? In fact Nat rĩ. Okay, nĩ tuge nĩ ndĩmũĩ tondũ rĩrĩa my sister orarĩ. Nĩ hakinyire handũ mũtumia wake nĩwe gastori ga ciana ici nĩ aciteithirie kiasi. Magĩthomera cukuru ĩyo yake. Mulimani. Ithuĩ twĩtagwo Mulimani Star Junior. Na thiakĩre mũthuri mwega hamwe na mũtumia wake. Nĩ mwega Zipora. Na nĩ njũĩ nĩ maratũigua Nat. Ageithĩke mũno. Nĩega. Alright, nyite ũgeni andũ aya maratwĩrorera tondũ rĩu ũngĩrora screen harĩa nona harĩa thutha. Nona harĩa thutha. Rĩu ũguo ũrona hau ũguo nĩguo tũkuoneka. Nĩguo maratuona. Ndĩmanyiti ũgeni inyuĩ maratwĩrorera thĩinĩ wa Kameme TV. Thank you Arũrĩrĩ. Thank you so much nĩ tondũ wa gũcagũra mũtambo. Amakamuca wĩ mũndũ mwega biũ. Wona bairo ya ndĩrandĩkana nĩ bairo. Hũtumũra nĩ ya Kabau Kamlesh na nĩ ngũmĩcokia eko. No nĩ yokaga ũtukũ rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩona nĩ bairo wa mũthemba ũrĩkũ. Thank you so much. Bairo yakwa ĩrĩa nginya mũhuko nĩ gũtiga ndigire muciĩ na rĩu nĩ ngoka nayo. Ndũgate nyamũ ũguo tũgũcokia nĩ ya Kamlesh ũguo ihana. Alright, ngũnyitio gĩ niwe mwĩroreri wa Kameme TV. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtua itua rĩa kũrũmĩrĩra tabarĩra ya Njanjo Kameme TV na Kameme FM. Ithuĩ tũkuga Ngai witũ ũromũrathima na mwĩke wega. Na ngeithi nyingĩ rĩu nĩ ndĩrarĩria. Rĩu ngeithi nyingĩ kuma gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na kũgeithia mũndũ gwĩtwo Margaret Nyokabu wa Macharia ekũrĩa Mawanga All Nation. Na mũndũ gwĩtwo mwarĩ egwĩtwo Ann Munchi Macharia, Liz Macharia, Mario Macharia, Karo Macharia na Jogona Macharia na wetagwo Bumba. Magaithĩke othe mekũrĩa Mawanga All Nation. Asanteni sana na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kũu kwanyu nĩ kurĩte? Aya. Rĩu tũrenda gũcoka mwena ũrĩa tũthiĩ rĩu twaranĩrie na andũ aya moimĩte Kiserian. Na angĩkorwo Nat nĩ ũranjigua wĩ harĩa ũrĩ no nyende ũnyandĩkĩre ka message bas. Nĩ hatirĩ ũndũ tanganja ndĩrenda gũcoka mwena ũyũ. Mam. Yes. Rĩu rĩ atawanjĩra nũ ũrĩte? Nĩ mwarĩ wa maitũ, nĩ sister yakwa. Sister egwĩtwo Mary Njoki Wainaina. Mary Njoki Wainaina. Orire mwaka ũrĩkũ? Tene mũno. Orire September. Tũthiĩ mwena ũrĩa. September. Mwaka ũrĩkũ? 2010. 2010. Date 29. Okay, September. Rĩu gaka kaiganaga atĩa hĩndĩ ĩyo? Karĩ kanini, karĩ about ta mĩaka almost 3 years. Karĩ kanini. Tondũ nagatia ndamenyaga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Rĩu athomaga rĩu athomaga no Matasian Girls arathiĩ form 4. Form 4. All right. Kuma 2010 nginya thaa ici nayo nĩ mĩaka 13 gũcoka tuongerere ĩngĩ yake ĩtatũ ũguo no hakorwo nĩguo. Nĩ gaka nĩko karĩ gakũrũ? Nĩko karĩ kanini arĩ na ciana 3. Icio ingĩ ciĩkũ? Nĩ anake erĩ mũirĩtu nĩko rĩu gakĩrĩ kairĩtu ko gatikĩra orire ge kanini. Rĩu ũcio ũngĩ maikaraga Gĩthĩria, ũcio ũngĩ tũikaraga nake. Tuge nĩ ndamoire tũgĩtũra ngĩmarera na magĩkinya form 4. Rĩu ũcio mũkũrũ rĩ akoragwo Gĩthĩria kũu arutaga mawĩra harĩonera. No nĩ gwĩkeria kĩikaragia na mũtumia thaa ici na twana twĩrĩ. Tondũ we gwĩciria rĩrĩa akĩonia nĩ agĩa na gap mũtũrĩre no arĩkirie cukuru ahikanĩtie. Ũyũ ũngĩ nĩwe twĩnake ũyũ mũnini ndarĩ wĩra. Tuge thaa ici current ndarĩ wĩra. No
Nĩ affected nĩ stress ya mamu wao muno. She affected muno. Sasa twĩ gũkũ na mũtumia ũgwĩtwo Gladys Wanjiru Wainaina na kana ka mũtumia tũretha wĩtagwo Njoki Wainaina kairĩtu getagwo Juliet Mũrugi Njoki na megũkũ nĩkĩ gwathire kana mũtumia ũcio ũrire na circumstances okay nĩ tuge atĩrĩrĩ okay niĩ njikaraga Gĩthĩria nake aikaraga o Gĩthĩria ona rĩo ndaikaraga o Gĩthĩria no rĩu harĩa aikaraga rĩ arutaga wĩra wa saluni tondũ rĩrĩa kwĩna tarutuge rĩrĩa wĩra wĩ mũingĩ piũ nĩ kũmũkora station saluni fulani no rĩu rĩngĩ rĩrĩa mawĩra maga ũguo mategũtarĩ busy rĩ nĩ arutaga mũno mobile rĩu rĩ kwarĩ mweri 29 September nĩguo aimire mũciĩ akiuga niĩ nĩ kũronderio nĩ ciana tondũ niĩ ngĩronderio thikũ ya gatatũ kuma mamwaga harĩa maikaraga na pipeline hetagwo visit area maikaraga na ciana ciake ithatũ akĩruta wĩra ũcio wa njuĩrĩ na hĩndĩ ĩyo mami akoretwo gwake rĩu thikũ maigire tĩro wĩra tondũ ciana ciake icio ciakoretwo ciagaga gakĩrĩka nĩ ciauma cukuru ũcio wa mbere etagwo Inina na wa kerĩ etagwo Danieli maima cukuru rĩ nĩguo maiga mamu wao rĩ atĩ akĩhũrĩrwo thimũ maigire nĩ wĩra etĩirwo from there thikũ igĩthira thikũ ithatũ mahũra thimũ matiramũnyita niĩ nĩguo mahũrire makĩnjĩra auntie hebu pigia mam kwa sababu tunampigia na tumuoni rĩu nani no rĩu ndirakĩrĩ na shughuli ngeja kũhũra thimũ orahũra thimũ ndiroyo ona ukerwa ni voice na no kũrĩra rĩra ni get report nĩ mwa reportire Watarongai police station nĩ monire ũteithio kuma kwĩ DCI ndikutugia atĩrĩrĩ thimũ ĩkĩrorwo kĩmenyeke nũ ũcio wamwĩtire rũgano nĩ rũraihu tondũ nĩ tuge nĩ thiũrũrũkĩte nĩ ndathiũrũrũkire na ndĩikarire nĩ tondũ wa kũiganĩra ona ngathĩti-inĩ ndĩna gapici ona ngathĩti-inĩ nĩ ekĩrĩtwo no tuge njuge niĩ ndiaiganĩrire ndatigire nĩ kuona nĩ ndacindwo tondũ moigaga atĩa nda report rĩa mbere rĩ matirĩcire makĩkĩra thimũ makĩnjĩra arĩa rĩa mbere makĩnjĩra atĩ ĩronania atĩ ya mũico yarĩ Madaraka estate area icio niĩ ndathire ngĩgũbuata rĩ ndiakire atĩa ndiacokire kwĩrwo ngĩbuata mĩeri mĩingĩ mũno ndeka ya mũico nĩ ta ũhoro ũcio wathiririo o ũguo nĩ ndanogatire niĩ nĩ thiĩte nginya tuge nĩ ndagĩthire kũndũ kũingĩ nĩ thiũrũrũkĩte tondũ nĩ thiĩte CID headquarters ona nyamũ ya Safaricom ĩkĩrutwo statement nĩ thiĩte nginya obici ya Itere na rĩu rĩ na marũa marĩa makĩandĩkwo no rĩu mũico-inĩ hatirĩ gũtiagĩire na njĩra mũtumia ũcio nĩ athiũrũrũkĩte agĩetha your sister na niĩ nĩ njugaga kũngĩkorwo na goodwill thĩinĩ wa honge icio ciothe maũndũ mamwe nĩ mahũthũ mũno nĩ mahũthũ mũno nĩ harĩ anake ndĩronire marathire na ciringi mirioni 92 na matirĩ maranyitwo na mangĩenda kũmanyita no megũkĩmanyita nĩma rĩu ndikĩũni atĩa haragĩthiĩ no gakiuga atĩrĩrĩ kũngĩgĩa na goodwill macira mamwe ta maya ũguo nĩ mekwendwo makahũtha tondũ kũnyita mũndũ harĩa rĩ it's very easy with this new technology aya rĩu na ithuĩ tũkũrutana guo ũrĩa Ngai witũ agũtũteithia na ngwĩciria nĩ mũgũgĩte na mbica mbica nĩ ndĩrageririe tondũ ndĩragaca gũcaria rĩa iki ndionete no rĩu ndarehire cina ngurubu sawa mũthonie nayo nione ĩmwe ena twana twake no nĩ agatena aya ndenda mbica ĩyo mũndũ gwĩtwo Cege rĩu nĩ ũtũmĩire Cege Cege ndenda nyamũ ĩyo harũrũke narua na njũĩ nĩ ũratũigua but before then agĩkorwo ndwĩharĩirie na mbica ĩyo Charo ndenda kwamba kũririkania andũ aya atĩ ũngĩingĩra thĩinĩ wa paybill number nĩyo 654141 nĩ ũgũkorwo we wĩna mweke wa kwĩhotanĩra kĩng'otore ciringi 350 paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩyo 654141 account name Demo wa K 654141 account name Demo wa K maũndũ maku megũgĩikara mechonjo nĩngwenda nyamũ ĩyo harũrũkio nĩ weo githĩ weo nĩ weo nĩ andĩkĩtwo wega 654141 account name Demo wa K rĩu we wĩkĩra igana rĩaku acoke wĩkĩre pin number yaku wetere ciringi 350 nĩ twaiguanĩra alright ona mũndũ gwĩtwo na atĩ nĩ anyandĩkĩra oro rĩu nĩ arona na atĩ nĩ anyandĩkĩra alright nĩ anjĩra nĩ arahũrĩrwo thimũ nĩ andũ makamwĩra
na utamaka kwa gutire na thimu kuria ngoroi gutire na thitima tamaka kuria thitima Kenya Power tafadhali cokeria andu aya thitima niguo ona tucoke gukorwo tukinyitanira oro wega kana tiguo all right riu ri bica ni kuhota kuharuruka mundu gwitwo Chege ayiko ni kuhota kuharurukia bica ya mutumia ucio ni gwenda umiharurukie mutumia we ugwitwo Juliet Morugi no sorry ni Mary horero uguo Mary Njoki Wainaina bica ni weyo thank you mundu gwitwo Chege ideti were ihara thutha ucio ni be ucio na twana twake Murugiri we hau asa tutu ni turia kakambere na gakeri tumona ni tene all right yo ni bica ya tene agikorwo mundu gwitwo Njoki ni uratoigua Mary Njoki Wainaina please no nyende waranie na ibe agikorwo he mundu Njoki kuria athire no nyende atwaririe na ne njui Ngai ni oi haria mundu uyu ari na ni agutuma tumuone riu ndenda we waririe your sister umwire haria ari yumirie ndenda warie your sister right now na ndenda warie na witikio witikio Njoki my sister ni worire 2010 na tugiguceria tugikwaga ni tukwendete agikorwo we muona ni uratuigua Njoki ni twakuhoya ucoke mucii Ngai agutongorie ni tondu ciana ciaku ni urona hatwe na Juliet oko we hari uri okorwo no ngikorwo kiona jure watigire munini Juliet ni woyo onake ni okire guteithiriria guka guku gwa Kameme tuthiurukire kundu kuingi tugigucaria muno tutiakuonire na riu ri ona Murugire twaguka na Murugi kare kanini twakiricia ciangi ni tukwendete Njoki ona riu tungigituma na njira no tukwendete uhana atia kana atia koguo ri hari uri ri uke mucii ni manu wathire miaka mingi mithiru ona mami no watigire mami no amutigite horu ni agitirwo 2018 nake ona muru wa no watindwa rukomba no amutigite muru wa maitu nake ni agitirwo na ona Njogu riu ri ni turakumica ugicoka ri ni ugukorwo wongereire utureheire gikeno muno na ciana ciaku ikeneithirwo ni stress ona ithu ta family ithu tutigarite ri nginya na baba ri ni tugukena ni tugucokeria Ngai ngatho family na arata na ari othe makoretwo matugiteithania na ukuhoera all right thank you mundu gwithwo Murugi ndenda wikio guai wewe ujikaza tu by faith uongelesha mam si ndio mwambie uko hapa unashakuwa mtu mkubwa mahali popote ambapo yupo aweze kuwasiliana nasi githeti githeti kwa alia iko yo sawa alia kiria wewe alia ki oko githweri ki alia kio sawa mam maliuko tuko hapa tunakutafuta bado tunakungojea unajua utarudi na mwambie umemiss na mnampenda sana tunakumiss na tunakupenda sana na si mwambie sasa umefika wapi kishule sasa naenda form 4 ngomaliza naenda kumaliza na ungetaka tu kuja sasa aone vile tu umeendelea si ndio all right ucio ni mwana umwe wa mundu gwitwo Njoki uri urarugamirira family iyo na ni njui Ngai ni aguteithia kairitu gaka na cia giothe Ngai agateithia ati kwa mundu gwitwo Njoki gukerugamia githitiguo all right na ni ndathikite thukuru yo kuria kwa Nat Milimani Star Junior Academy ndiarikia kwari mwaka uri kuona ni andu mirabica tukite kuhe gwice tukite kuhe ciana icio iheo no korwo tondu ni ateithia na kumamenta ti kwari mwaka I think it was in the year 2016 2015 ya matiari kwedo to mathire mami akwa thutha ucio majeni 2018 okay no how tuli hakuhi ni ri mwe all right na Milimani Junior Academy tiguo koguo kuria Kiserian Ngai amurathime na mwike wega ni tondu wa kunyitirira aria matare na hinya riu ri ndera mucoke na mucii
ithuĩ wĩra nĩ twawambĩrĩria na gũtirĩ na ndururu tũgwĩtia ithuĩ kũrĩa guothe tũkũhungura gũtirĩ na ndururu tũkamwĩtia ithuĩ no kĩrathimo twendaga na mahoya mũkũhoyagĩra kameme nĩ tũkũmahoera mũgatũhoera ithuĩ tũratũmũhoyagĩra ona sister yakwa wa Januara nĩ akoretwo nake akĩgeria nĩ ahoyagĩra kameme onake atũraga ahũraga oke no ithuĩ nĩ twakĩmwakirisha Ngai amũrathime na mwĩke wega mũrathime andũ acio maumĩre hau haya rĩu ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũgũtwarana nawe nginya hĩndĩ cirĩ handa thaa 3 cia rũcinĩ na ũririkane gwacheza sita ũhũraga *675# *675# rĩu ũcoke harĩa option 1 yandĩkĩtwo cheza sita, option 2 yandĩkĩtwo cheza na manyarĩ ũcagũre ĩyo ucoke wikire namba ciaku cia munyaka 6 gatagati kemwe nginya 6 ucoke riwe wikire mbeca ciaku gatagati ka 20 bob nginya 1000 bob wikire pin yaku kiria waigirira gikuhuro maita na 5,000 angekorwo ni ikuhana namba ciaku ciothe no ngithaka makiria ma maita matatu uririkane ni ndirakora bura 5,000 Kenya shillings kani atia ugo no ugikaire. Thank you. Ni ndaririkana kwari 2015 na no bado dali chonjo mundu gwitwo kiria chalo 2015 oni ko dali Milimani Junior Academy haria Kiserian na ugo niguo gwakire riu eri niguka gukunengera ingotore ndirenda tucoke riu tuthie hena mundu ungi gwenda twarie nake onake unyititwo no maundu ta maya na tugacokia ngatho ni tondu wa kunyitirira tabarira ya njanjo. Ngai amurathime kundu kuria guothe thiaga mundu gwitwo chalo thiaga ogakora andu ni eroreri a njanjo magatutumira ngeithi makanjira ndimugeithie. Ngai twarwo murathima kuria Doha Qatar. We are receiving you loud and clear. Uyu ni mundu ugwitwo to etagwo ni chef Nomi arugagira andu kuria gitoero kuria kundu gwitwo Doha Qatar andu ni mathire na he kairitu karainire rwimbo rurerwo no uthamire kairitu karetwo mwaki kairitu karaina rwimbo ni rwa Gikuyu rwimbo ru ruracoka kararurekereria nenda-ini rwimbo ru rurahiti muno nginya gwa thungu ona gyoka guku kumenyeka rwambete rukahiti gwa thungu amwe mareciragia ni South African no muiretu wa guku Mugikuyu aretwo Nzau akaretwo atia something Nzau ahiketio nika Mugikuyu gakahikio ni Muikamba nika haha Murang'a. Nzau ni wet producer wa rwimbo ru na rwimbo ru ruka embrace wa muno thi yothe na ni rwa Gikuyu. Ndirenda kuga atia we uria ureka uria wikaga wike na ngoro yaku yothe na ndugetigire. It doesn't matter the language kana uria we wikaga ikaguo muthenya umwe Ngai ni ariuka acemanie nawe na baria kiundu kiu wikaga na ni ugakorwo onayo gi celebrate the ngima ta uria kairitu kau karetwo ni Sofia Nzau. Ugithie ni ukora TikTok-ini ugithie TikTok-ini ya Manyara original ni ukuona hena challenge yo ya kairitu kau. The reason as to why ndirekire nyamu icio ciothe ni gwikira kairitu kau gaitu gugekira motisha just to encourage her agekorwo ni kara embrace ni andu aria angire ndironire guothe nginya Brazil nginya US nginya ko athungu magithikiriria nginya ma DJ mathungu na ithu tuga support koguo ungithie thiini wa TikTok Manyara original ni ukuona rwimbo ru ndiraigua horo waruo na njira nguhi ndenda kuga atia uria ureka wike na ngoro yaku yothe undu nduwiyo naona rwimbo ru rurakorwo rukiuga riu ati no uthamire nyinyo ndungari ni moragwo no uthamire ni wandungu wahitia ukiuga ati Ngai nduguthoma Ngai ke ugero no uthamire riu ugakiro no uthamire kairitu gau kainite rwimbo ruretwo no uthamire kana ruretwo mwaki kambagiria kwa igate na neguo muthe akoragwo mwaki ati na ni anjirite ndigakuhikie no tondu gatio Gikuyu wega ri handu ndigakuhikire kwa ndigakuhikie nanyona ni kurakara na arakara ndahotaga
nduthie nduingire TikTok-ini yakwa ndugukiona onawe wike challenge iyo haya riu gagacoka gakaririkana akerirwo ni baba ati no uthamire riu koguo ngugaga ati undu uria wikaga no ngari mheshimiwa uwike na ngoro yaku yothe tondu Ngai ni ariuka gukuriward o uri uhana. Alright, ndenda we gugutuma thiini wa kiondo kia mbeca thiini wa paybill number 654141 paybill number 654141 account name okuandika demo wa K 654141 ndenda ureherwo kimandiko kau haria thiini wa screen 654141 account name demo wa K tukiambiria na maitu haha nyambe hutie kindu gigwitwo andu aria mahetwo bonus riu cia 60,000 riu na bonus ni cirugite aya in fact moete 70,000 mundu ugwitwo Edith Kimani mundu ugwitwo Julia Wambui mundu ugwitwo Douglas Gige ona wina ciaku mundu ugwitwo Daniel Shege o mundu ciake 70,000 on a bonus wahikirio message ni wega me forward mwena uyu ana igukorwo ngimiona. All right, igira thiini wa 654141 account name demo wa K. Aya ngeithi kuri Lydia Kagunya othe magaithike muno na timu yothe ĩrĩa ĩrabanga launch ya Nũngari ya foundation ya mweri 10 December. Kingdom Pillars othe mugeithike na the Esters mugeithike nyuothe na ndĩrenda kũmũtangathĩra launch ya mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Nũngari nĩ ara launch foundation yake nĩ twĩrĩga kũ launch Maniari Foundation. That was the year 2018 or 2017 unake Mheshimiwa Nũngari ara launch kĩndũ gĩgwĩtwo foundation oya mawĩra maya tũrutaga tũgathi kũmũnyitĩrĩra mweri 10 mweri wa December kũrĩa Royal Stadium. All right. Maitu. Mwega. Mwega muno. Uhoro waku. Mwega biũ. Oi no woka. Ndoka. Wĩtagwo atĩa? Ndagwa Esther Wanjikũ Ng'ang'a. Charo tũthire mwena ũrĩa. Wanjikũ Ng'ang'a. Na oho Charo itutanathiĩ mwena ũcio nĩngwenda gũtũmĩra ngeithi mũndũ gwĩtwo nyina wa Nũngari etagwo Wandung'u. Ndĩraiguaga wega nĩ anakomire thibitarĩ hakuhĩ wiki ĩmwe na Ngai witũ athiĩ na mbere na gũkũhonia. Na rĩu tondũ ndiahotire gũka ndiragĩgũra ngũkũ nyina wa Nũngari Wandung'u ndĩracitũma oro rĩ kwanja mũthĩ ũrarĩa ngũkũ igĩrĩ koguo ũhone piũ na ũngeithĩrie andũ ake awaroga. All right, na ndona mwena ũrĩa nĩ mũndũ gwĩtwo so agĩbanga andũ ake microphone. All right, ndĩra we wĩbange narua thĩinĩ wa paybill number ĩrĩa thaa ici ndĩroka rĩu kũheana mbeca rĩu ndoka kũheana mbia koguo ndĩrenda wĩbange thĩinĩ wa 654141 654141 account name demo wa K. No amũrekeria mũco. All right, thank you. Tuthiĩ gwĩ cũcũ nĩ ndona nĩ wathondekwo wega. Umĩte kũ? Kamuru? Okay. Kamuru wathiĩte rĩ? Kamuru ndathiangĩte we. Wathire mĩaka ĩrĩkũ kũu? Nĩ gwaka wakĩte nĩ kuo gwaku? Kamuru nĩ kũrĩa ndoreire kuo. Woreire rĩ? Ndoreirio mĩaka we to something. Na gũtiakĩrĩ gwake ũrĩa gũgĩakĩtwo thaa ici. Rĩu wĩikaraga kũ? Kuo. Kwao? Gũkombora. Rĩu rĩ tanjĩra atĩrĩrĩ woreire kuo nĩkĩ? Ndoreire kuo gwathũka gwakwa. Mũciĩ wakwa wathũka. Mũciĩ waku? Wathũka. Kũrĩa rĩu ũhikĩte? Ndahikĩte. Wahikĩte kũ? Gwitũ nĩ Mũrang'a. Ndahikĩte kũndũ gwĩtagwo Gĩthembe. Handũ hetagwo Kĩrigũ. Rĩu rĩ ũgĩkĩhika kuo na kagwathire atĩa tondũ ndona maitho maku nĩ maihũgire already? Gwathũkire. Rĩu mũco rĩ nĩ gũtirĩ na nyamũ iria nĩ ũrona ũguo
Ando icio gukimira na igokora gukirira na igokora ina yaku tajira atiriri worire gwaku ri ndorire no ririkane niri ri ni mwaka uriku 201 ugitiga muthuri na ciana ugithii na ciana ciaku ugitiga muthuri kuu nike gwathire ni bara kana nike gwathire na mbere na bara na maundu mothe mariku mara mundu tekwendwo ekagwo tagwathiaga atĩa na tondu riri no wage gukorwo uteguteithio no wage gukihurwo ni uguthii kabarwa na hau ukiarira ugakionaga andu a kurira thengio no ngari undu wa kurehe nyamu ici tondu ona gitunguru ni kiambiria gucika ni irathirite aya ici ni George Kagima watumanite aya ni ona ni aigua ande thank riu ri koguo thayo niguo tonagio bara na bara gakorwo ni nene na riu agicoka riu gitumie na njuge ni tondu atumia matiakiuraga tene gitumire ona njuge ni kugithire kwi andu akinyire akoiga ni kunjuraga na thike andu we mukorofia uthikwa mukorofia-ini na riu uri atumire ri murata wakwa onake we mwene akinjira riu ngiona andu a guikara uguo uragwo kingi na ciana cia ndambire guikara ndio wiki ngioya Ngai muke riu ri tuikaraga nao ni acokire gukuhikania na ndendaga kumenya oro ucio tondu ona ni reke ndia kumenya riu ri kaba uguo wathire tondu riu thaa ici ri ni no unginyuagwo ni mukorofea tondu ucio mundu wa gukiuga gukura na ciana ri ndona thina ni ciana tondu ndakwa nona no agikua riu mana toyo wako wai riu angirethwo no kaba uguo we warugire no ri waigua karu mbokara-ini watikio uraruga cucu cucu ni ri waigua karu mbokau riu atikirika andu anini kainitwo ni agacandi wa thuo karoiga riu kiuraga mai mahiuha thaburia-ini ri kirugana noguo wagikire riu ukiri muoyo riu ri twi haha muthuri etagwo atia tagwo Daniel Buthia nawe niki giatumaga kuhure riu ri ndui kira kimutithithanĩtie nĩ wendo no we wendo ũngĩkorwo nĩ wagĩthira nĩ bara hatirĩ na ĩkoragwo rĩu opposite ya wendo rĩu nĩ rũmena ningĩ reke njuge no wega tu nĩ tondũ ũkĩrĩ muoyo rĩu ngũrie rĩ twoka gũkũ nĩ tondũ wa gwetha ũ mwanake wakwa etagwo ũ Martin Mwangi wa Njiko Martin Mwangi wa Njiko Mwangi wa Njiko Wanjiko wana Wanjiko niwe tanjira atiriri Mwangi urire ri Mwangi arorire mwaka ucio urathirire na mwaka na 2022 na riu ri Mwangi ari mundu mugima onakorwo ya family yake mutumia iritu ria moyanite kwa ni maikaranirie ri ciana ciake ingire thukuru riu Mwangi ri mwaikaraga nake aikaraga kuu okujikaraga onake agetha handu agaikaraga na riu Mwangi ri akiura ni ari na mutumia asa ni mahitanitie mahitanirie oro kabere miaka ya kabere Mwangi ni anyuaga njohi nyanyuaga ona indo icio ingĩ nĩ ahutagia kianuki uguo nĩ ũru wĩkate nĩ kaba kwaria ma na rĩu ngũria rĩ indo icio nĩ ciakinyĩte handũ ikahana ta ira mũtefahamu kĩrĩa niĩ ndionaga tetefahamu no hĩndĩ ĩyo atuĩke nĩ ekũra nĩ accident aikaraga akĩgĩaga accident andũ athiaga na matatũ njĩra ĩyo ya Kangundo Road koguo nona nĩ akĩambĩrĩria kũgũaga akaringwo rĩngĩ nĩ aringirwo kũgũrũ rĩngĩ nĩ aringirwo mũtwe no rĩa gatatũ nĩ aringirwo ũru mũno tondũ ona atwarwo thibitarĩ ahũrwo mbica rĩ niĩ arehwo niĩ ngĩona ũyũ tũrĩa akora ukona nĩ athuka koguo na njĩra nguhĩ rĩu kũgũtha gũthũ ũguo rĩ nĩ gwatũmire athiĩ atetefahamu mbica nĩ ũgũkĩte nayo
mbica nä njå kä te nayo no mbica ä no ndangä korwo ahana å tå kå hå thä ra ä yo tondå rä rä u worire na twana tå igana ndarä na ciana 4 inya no ciĩho tiga rä u Mwangi mothe meho tiga Mwangi nä njå nä we å rä a nä tarora harä a nä we ni rä u ä roneka tv nä thä ngima alright å cio nä we må ndå å gwä two Martin Mwangi wa Wanjikå na nyina haha Martin wa Mwangi wa Wanjikå wä kå no nyende wä yumä rie angĩkorwo he mũndũ rĩngĩ ũkuona Martin Mwangi wa Wanjikũ no nyende atwarĩrie na ngwĩraga andũ aya ũgũcemania nao rĩngĩ matete rĩu gĩtaranio makoragwo magĩethwo kwao na nĩ andũ marĩa gatawe no magĩthiĩ ũguo makĩhĩngĩcanĩrwo nĩ maica magĩthũka mĩtwe na rĩu koguo na tũraiga mũrimũ wa meciria onaguo woywo ta mũrimũ o ta ũrĩa ũngĩ ta mĩrimũ ya higo ya cukari ta mĩrimũ ya TB ĩkĩrĩrwo andũ matige gũthekagĩrĩra mũndũ makoigwo nĩ mũgũrũki ĩkoragwo ĩ kaũndũ banĩ angĩkorwo nĩ mũndũ wene no nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩkanyita mũndũ wanyu nĩguo ũkamenya nĩ mũrimũ nyina wa Mwangi ndenda warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Mwangi ũmwarĩrie ũmwĩre wĩ gũkũ kwa njanjo na acoke na mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ũkũmwarĩria ũguo nĩ ũkũmwarĩria alright no mbere mũndũ ũgwĩtwo Chalo ndenda tũthiĩ gwa cheza sita ũhũre star 675 hash star 675 hash chagũra option 1 cheza sita option 2 cheza na maniari ucoke wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka 6 gatagatĩ ka 1 nginya 6 cithombocanĩrio kwenda amount no wĩkĩre gatagatĩ ga 20 nginya 1000 ucoke wĩkĩre pin yaku ũgĩthaka makĩria ma maita 3 nĩngũkũhe 5,000 no ririkane namba ciaku cia mũnyaka cingĩhana na kĩrĩa waigĩra gĩkũhũrwo maita 5,000 hau nĩ hega cheza sita nyina wa Mwangi tarĩria Mwangi oro rĩu na rĩu kĩara gĩake kĩmwe nĩkĩ mũndũ akĩmona nĩkĩ kũnjĩte ũguo okay rĩu mũikaraga na ũrĩ gwaku kanyũmba-inĩ gaku ikaraga ndĩ wike kanyũmba gaku ikaraga rĩu wahinga tau nĩ ũhingire rĩu wakahinga rĩu ciana icio ingĩ ciothe nĩ ihĩka nĩ harĩ tũirĩtu we na mũrũ wa nyina airĩtu erĩ nao nĩ mahikĩte oro gũkũ kana ũmwe nĩ ũhikĩte ũcio ũngĩ na ciana ũrĩa mũkũrũ na ciana no maikaraga Rwai ndũkamake matukũ maninagwo nĩ gũkĩa rĩrĩa warĩrie Mwangi ũmwĩre wĩ gũkũ na ndakareke ũteceke tondũ nĩ njũĩ wĩ mũthĩnĩku ngoro katiguo nyina Mwangi mwarĩrie Martin Mwangi mwana wakwa nĩ kwendete rĩrĩa wanjĩrire nĩ waremwo nĩ matatũ wanjĩrire ngũgũrĩre ndirioni nayo agĩkũgũrĩra na nĩ yaremire onayo kũrĩa ũrĩa wĩ kũnyitĩte ũrĩa ũngĩkorwo nawe nĩndĩrakũhoya ũngĩũka tũngeia gũcokeria meciria maku nĩ njũĩ nawe nĩ ũnyendete ndakũhoya ũrĩa ũngĩkorwo akuonete akũrehe mũciĩ akũrehe gwa Kameme na nĩnyarĩ nĩkũndehere we Ngai akũrathime na akũhonie nĩgetha tondũ nĩ njũĩ korwo wĩ na meciria mega nĩ ũngĩmenyete kũu ti kũu kwanyu gathimũ ĩno ikaraga na kamũco mwena ũrĩa nyina Mwangi atĩ wamwĩrĩte akwĩrĩte mũgũrĩre kĩ ambĩrĩria kũringwo nĩ ngari ũguo rĩ anjĩrire ndĩmwethere ndigiri nake akuage nayo mĩrigo hau bara akwĩrĩte matatũ atĩ akwĩrĩte matatũ akuaga matatũ na matatũ agĩkwĩra ũmwethere tondũ nani no ndonaga nĩ arakĩteceka atĩ ndakĩringwo nĩ ngari rĩu ngakĩona na hĩndĩ ĩngĩ tũgakĩringwo ũru kana rĩngĩ gũgĩthiĩ ũndũ ũngĩ mũru rĩu agĩkwĩra ũmũgũrĩre ndigiri akuage mĩrigo hau stage ũkĩgũra ndigiri ngĩhinyanĩrĩria ngĩgũra ndigiri rĩu yumaga atĩa ndĩrĩ goro yumaga 15,000 kana 18,000 na ngĩmũgũrĩra mkokoteni o ũrĩa mũciari endaga mwana wake agĩrĩrwo nĩ mahinda tondũ mũrũ wa nyina ũcio ũngĩ noguo agĩkuaga ngĩona matingĩhota gũgĩkuaga marĩ erĩ kaba mũndũ akuage na yake mũndũ kanyamũ karĩa ona ageteithie nako ndiũndũ ingĩhota rĩu ndigiri ayathire kũ nĩ ta kĩũndũ niĩ ndingĩmenya
Okay, akiura ri ari na ndigiri kana nĩ ndigiri orĩte mbere? Ndigiri yarĩ ho hĩndĩ ĩyo. Akiura. Rĩu ndambĩrĩria kũmũcaria rĩ, niĩ ndirĩ ũndũ ũmenyaga, ona ndimenyaga wa mũkokoteni ũcio. Ona ndigiri. Na ndigiri ndimenyaga. Tondũ harĩa ndaigua hena mũndũ ngathiĩ kũmwetha. Rĩu ndĩrenda Ngai akũhe thayũ na gĩkindĩrio ũyũ. Weterere Mwangi nĩ tũrĩkũrehera. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Na ndona wĩ mũtumia wa wĩtĩkio. Githĩ tiguo? Namba yaku no ũririkane? Thimũ. Ndĩrenda gũkũhe tigiti kĩndũ ũngĩthiĩ ũrĩe kĩndũ. Ũruta ibarũa irĩkũ? Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ ingĩona ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Rĩngĩ nĩ ngũraga tũcuma ũguo ngĩendagia. Twatũthikire mbogu. Namba yaku nĩ 0729 519 205. 205. Alright, rĩu nĩ ngũgwĩkĩrĩra rĩrĩ. Onawe kĩndũ ũthiĩ ũrĩe. Wewe na mĩaka igana? Ndĩna 60 kĩrĩa. Ndĩna 60. Ndĩna 60k. Gũciarwo warĩ wa gũciarwo rĩ? 59. 1959. Mũco wa gũkĩnjĩkĩra mathabu rĩu wanjĩre wĩna mĩaka igana? Mũco 64. Ona 64 mũco? Nĩ 64. Rĩu rĩ, ũrĩ o ta maitũ. Rĩu rĩ, reke niĩ ndakũgũrĩra rĩrĩ. Ũthiĩ ũrĩe kanyama, ũthiĩ ũruge. Rĩu ũgĩcoka Esther ũgĩcokagĩria Ngai ngatho. Nĩ tondũ rĩu nĩ twatigĩra Ngai watigĩra Ngai ũhoro ũcio na maninyarĩ na mwana nĩ agũcoka gĩtĩ tiguo. Kĩrathimo. Ũtũre mĩaka mĩingĩ. Kĩrathimo ina Ngai amwĩke maũndũ mega. Rĩu ũthiĩ ũrĩe kanyama. Thengimo. Na kameme tũre na thereme. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Nĩ ũthiaga kanitha? Ũthiaga kanitha ũrĩkũ? Ona yo tiga ta rĩu ũrakĩrĩma mũno gwitũ. Kanitha ũrĩkũ? Thiaga Rwesambo. Okay. Na nyonete mwana gĩciria andũ aingĩ kinya kũu kanitha-inĩ mũkamara. Kũrĩa kwa Jesus wina. Ona kũu twanarehe andũ. Mwanarehe andũ. Nĩkĩo ndagĩire na ũmĩrĩru wa gũka gũkũ. Ũrathimwo mũno. Na inyuĩ Ngai amũrathime. Mwangi nĩ agũka. Ndĩrenda rĩu ũthiĩ wĩtĩkĩtie ũguo. Githĩ tiguo? Alright, ũcio nĩ nyina wa Mwangi na nĩ njũĩ Ngai nĩ wa kũmũteithia. Ndĩrenda tuoye mũgeni ũcio ũngĩ. Nĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno. Na ndĩrenda gũkũririkania atĩ thaa ici ũngĩingĩra thĩinĩ wa paybill number 654141 nĩ gũkorwo wĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 350. 654141 654141 account name ũkũnyandĩkĩra ndemwa K amount wĩkĩre igana rĩmwe. 654141 account name ndemwa K. Na rĩu bonus andũ nĩ mathiĩte na mbere na ndĩrenda kwamba kũhũrĩra mũndũ ũmwe rĩu ningĩ wĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 300,000. Rĩu nĩ ciambĩrĩria kũharũrũka. Mr. Charles Kibe. Mũrũgũthago Charles Kibe. Charles Kibe oe thimũ na ihenya tondũ ihinda rĩake rĩa kũririkanwo nĩ ikinyu. Charles Kibe, chukua simu. Charles Kibe. Hello. We mwega? Nĩkwega mũno. Rĩu niĩ njĩtagwo Maninyarĩ. Tũraria na Charles Kibe? Nĩwe ũcio. Rĩu rĩ, niĩ ndakũhũrĩra thimũ ĩ. Tondũ he ndũmĩrĩri wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩnyita. Ya mbeca. Ndĩrenda gũkũhahũra rũcinĩ. Haiya, kĩroko gĩkĩ. Kĩroko gĩkĩ. Ngai wĩkũ? Ndĩ mwena wa Sagana. Paybill number wekĩra mbeca ĩrĩkũ? Paybill number mbeca gũikĩte cia paybill number ya 65 4141. Nĩwe yo. Rĩu rĩ, ũkwendaga gwĩka atĩa na mbia ici? Ũkũhoete Ngai akũhe mbia wĩke atĩa nacio? Niĩ njugaga ona takoo no nyone mbeca niĩ ndakwanjia ũhoro wa ũrĩithia sana ũrĩithi wa ngũkũ cia matumbĩ. Ũcio nĩguo kĩrotho wĩna mũgũnda? Ndĩ na kamũgũnda ingĩhota gwaka ciaga. Okay. Rĩu nĩ ũrekĩte mathabu? Mathabu ndiraĩka. Kana kĩũndũ gĩa gũkorora rĩu
haya ingekuhe 150 no wambiririe 150 ngirigana 50 ngirigana 50 no nyanjiririe haya no riu ingibira nyokonge tunini uguo nyone kana tato igana hello tato igana kuma ngiri magana ta matatu uguo kwambata alright riu ri we ugwika atiriri he message yuka ya 150 nenge ya 150 thaici haya na riu ni hari 50 iguru iguka riu nona riu we ni wambiririe na ugakorwo wina 50 iguru ngai ni ngiuga maicio ni njiganu gukorwo ngiambiriria ndaigua ngoko ikigamba haya thank you riu we ambiriria we riu we niwe uma wa mbere congratulations ngai thank you haya riu mundu gwitwo mheshimiwa ni ndona riu mariboti maya na maya ni tukurikitie na Wandungu sawa no ndamwira riu akinyandikire message muriega uhoro wanyu karibuni sana riu twarikia aya tuke ungi atigwa zoka riu tuthie good girl na furana eno itagwa ni akinyau tegua riu eno neno ya kinyau riu new shape no ni gukoragwo na Subaru ere ya tene na Subaru new shape riu no ya kinyau new shape Tera Grace ejune sabe kinito Grace ni wakureheire eno ndoke igwa eno ndoke ni turenda kwaria na thirikari tondu riri nginya furana ya kinyau ni tugukiurio tana ndatumanite na ni ndehe thirikari ni tugo twaria nayo ogo marehe marehe riu ri uhoro wanyu riu we witagwo atia Jeni Wambui Waituru Jeni Wambui Waituru Wambui Waituru kuma ku Uthaya ucio ungi nake tagwo Mary Muthoni Gitau Mary Muthoni Gitau kuma ku Uthaya riu ri mwoyaini atia turi nyina umwe alright Uthaya handu hetagwo atia utanakinyaga tuge hau thutha alright ni ndakena ni kumuona guhingicithanagia na riri karati ni koragwo mathira macira nyiri Uthaya ni kuria kwa mutigaire former president riu ri mwatukiria kina kiuku no mbura ni yurite wega bio ngai akiri mwega riu ri poleni sana ni njue mukite gwetha mundu mukite gwetha u Charles Karaja Waituru Charles Karaja Waituru Charles Karaja Waituru ino ri ni baba wanyu baba na mwagita Waituru kai mutaraitania na andu anyu apana no uguo getoikare uguo geto understand uguo maundu ni maingi mathaa nimo manini na njugaga bora uhai muikare na thayo na macio mangi mutari namo ri riu muiganire na macio mwinamo iri tiguo riu ri mundu gwitwo Charles Karaja Waituru ri orire ri 1987 1997 ogu niguo makite 97 ndari ogu Nairobi chalo ndari ogu na dainite my first album don't joke with me 1997 Waituru mundu gwitwo Karaja ri orire guku Nairobi orire ukunda Mombasa kutoikara na ari no kurwa miaka taigana ogu rugita tondu no 1971 ri rugika mathabu hindi yo ni taigana ogu kamso mathabu ma 1971 ri ginya 97 ucio ni mundu wina miaka igana tigawo muzora ndari ginya calculate kuhuthira na gutwira exact 26 ana miaka 26 koguo ucio ari mundu mugima na ongeroiga atiriri kuma 71 nginya 81 ni 10 kuma 81 nginya 91 ni 10 ringi riu ucoka tuongerere nima you correct 26
26 years. Nitona utaga wira. Aruta wira ku? Neptune village mikano ya thungu. Omukawa. Coka agitiga. Riu tanjira niki mwana uyu witu ekire? Ajirire atiri. Muthenya umwe hwaini nituonire wira Tanzania. Nigubuta wira guku nda. Ndoni wira Tanzania. Na Malindi. Mikano ya thungu. Gimendu gathi Tanzania toni kuraihu ri. Ikarago guku. Ikarago kabauthi Malindi. Tondu nona nyumba yaku nikudukira murigo harini. Tondu na wira otwi naguo ri. Urathi na season tondu wira wa kwendia mbica ici cia thungu. Koguo ri nikudukira murigo munene. Koguo ri thi guku Malindi. No ndona ngoro yake ndareta tondu ndaugire kana aca. Aya ni ri eko akinuka ri muthenya uyu ngiri ngikwira gwaku hwaini ngimira riu ni wira ndakira gwake ri ndia mukorire hari mwanake mikara nake amuhete kiraro etagwo Maina ngimwira Maina karaja ri kwa kinya ni ndenda ujire kuri yari aya ngimwira ina video kabuke mulora kinya ni ndirona bagi yake na gusha kile jeka ndiracho na marua mawira ngimera kenya bethi ari handu igaga nguo ngithio ngiuria ndubi karaja ni okete hake njira negedire nguo ciake icoka ngithi handu aigete radio aina radio yake kwa fundi ngithie ningi ngikora ndiriho indo yake ni agirite ngithi ngira Maina uguo kugu mundu ni taguthia thire rona ndathie borithi Tanzania tonona nginya ni akua radio nona birth certificate ni akua cia wira ni akua kila kitu ni akua riu ni nona riu ni ngirigwa atiriri riu ni ati uhoro ucio tondu ona ndathire gukutha ndoka ndaripoti gukutha ya gwitu mucii ndaripotire majiri ucio tikura ucio niguthia thire tukwihoka atiriri mundu uyu witu ri Karanja Waituru ri niguthia thire no tondu akirwo mundu munini akona atiriri na riu tondu andu amatire ndathie Tanzania ri reke ndihithe riu akinya na kuria ri niwe ni agimarire no kaundu kare gakamwira atiriri kanyamu getagwo kiria guilt gakamwira atiriri weri no wahitirie andu acio na ndungihota guthii kuma face ikaro guku no turenda kwariria mundu gwitwo Karanja Waituru acoke na mucii riu na miaka mingi na miaka oro mingi we acoke mucii hari ari agikoni aratoigua na agikoni anajigua aranire nani kwetuka Facebook man yari original ni ngumuonia kuri andu ao mari ndera walerie waboi ndera walerie your brother umwira wi guku introduce we ni your sister Jenny Waboi Waituru na wenu weturetha Karanja Waituru na wathire miaka 97 gwetha wira nitwe ndwathire na uru wathire gwetha miaramano coka mucii tamwire uguo Karanja my brother ndauthize hari uri ucoke mucii na nitwathamire gukunda riu tukoragwo ngoragwo mucii uthaya na nijikorwo wathire gwetha miaramano oria uri athori na mutimia kandu na mutimia oria uri ucoke mucii ndaguhoya oro uguo na kwari kaundu ndakurakarie na kuundekere muno ndaguthaitha twitukwendete muno ucoke mucii my brother. All right riu ri my sister wena ndukeri we witagwo Muthoni wena waikaraga gukunda aca ni ndaikaraga guku mucii tondu hikite oku haya ndukiarie na uria na mwana wanyu Charles Karanja my brother nine ni Mary Muthoni your sister wa keri ni ndingiguthaitha ni ura twendanite nawe o hari uri akoni urajigua ucoke mucii o uria wothe uri kana ni atia gwathire na guti mundu warakalitio niwe na nitukuoheire ona yo tuohere ucoke mucii nigetha tuonane nawe indo ciaku ciothe nitukuigeire na guku mucii koguo woka ni ugakora nitumenyerere indo ciaku na no ugakena. All right. Ngai akurathime. Amen. Bica no nyende haruka ni beria bica ne gwenda riu ikirwo full screen niguo riu tukorwo tukionana na mundu kandi agwikirite full screen niguo ikorwo ikioneka na Muthoni Ngai akurathime en undu wa mawira macio rutana na nginya bica ni yoka na no ramaitia Facebook ini kurathimo muno. All right riu ri
Mundu gwitwo Karanja coka na mucii. My sister Wambui. Rĩu kũrĩa ukunda rĩ tondũ niĩ ndikĩrĩ ndagĩikara Mombatha no gũkĩhĩtũkĩra rĩ ngĩthiĩ wĩra rĩ na ndĩiguaga nĩ kwarĩ njini nĩ ũrĩ wona njini kũu Gũtirĩ. gũtuĩkaga atĩ he kandengio imĩte ahikia angĩ thutha ũguo mena mbui mathiĩte magĩtua nĩ kwairaga magĩtua kũrũga tũmaria rĩ ũyũ akĩnyita mbui ũguo rĩu onire ambatia nguo ũguo rĩ onire nĩ magũrũ ma ndigiri Agũtirire kĩngui no ni ndĩmuona kuna nĩ ndĩhokete Mwathani rĩ ni nĩ njũĩ gũtikĩũta kiugo jini nĩ mũndũ ũtehokete Ngai ĩtĩkĩtie maũndũ ma mũthemba ũcio ndĩrua atĩrĩ nĩ mayanko atĩ mũndũ ũrĩa wonaga jini rĩ nĩ mũndũ nake ũkoragwo na macaitani make rĩu macaitani na macaitani igeka atĩa ikonana we mũtingĩonana na jini rĩu rĩ mwana wanyu nĩ egũcoka ndũĩ Ngai nĩ egũmũteithia arogocũmũkĩria ma Ngai witũ arogocũmũkĩria nĩ egũcoka Tũrĩirwo tuoka gwa Kameme no kuo tũgũteithĩkĩra. Gũkũ gũtirĩ kũndũ no nĩ gũtwarirwo borithi borithi yothe twĩrwo atĩrĩ kũrĩa mũtigĩrĩka no gwa Kameme borithi yothe ya Ngai aroma marathima nĩ njũĩ maratũigua OCS wothe aya magaithĩke mũno na nĩ tũrutithanagia wĩra na rũhonge rwa borithi bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe tũngĩnyitanĩra ithuothe rĩ tũwake twĩ hamwe no tũtige kũgucia gũtarũranga nĩguo tukiugaga bũrũri anga nĩ gũthira ũrathira bũrũri ndũrathira tũnyitane hamwe na ng'aragu ĩhaga hĩndĩ ĩrĩa katĩa ĩroimwo tũkũhoyagĩra mũno tamenya nĩ mũhoyagĩra na nĩkĩo ndigagwo atĩrĩrĩ rĩu ningĩ ona nyuire rĩu ta irona ndinarĩa mũco ndanyuire na tũmaĩ ngaigua ta ta wiki ta ĩno niona no tũmaĩ ngoretwo ngĩnyua no kwĩnorera nyĩmbo icio ũrutaga rĩ tũciĩkagĩrĩria mũno Ngai amũrathime nĩ mũthia na mbere na kũhoera kunya no ngari kunya ndonire evangelist Maseno ngari rĩ ngĩmenya nĩ ndungata ya Ngai amen rĩu ndenda mũcoke mwena ũrĩa mũgeithie na muthie na mbere na ko niĩ ndĩretĩkia mahoya macio manyu nĩ marutaga wĩra amen ndamaga gũikara ngĩnyua tũmaĩ na niĩ no ikairĩra heni na nderu ciakwa itirabĩndi nĩ Ngai mwega rĩu mũthie wega mũgeithanĩrie thaya na nĩ njũĩ tondũ mũrĩ andũ mathiaga kanitha rĩ mũkangeithanĩria kanitha rũciũ amen thank you mũrathimwo nĩ Ngai amina asante sana Alright, acio nĩ atumia kuma Thaya na nĩ njũĩ mwanake wao mũndũ gwĩtwo Karanja Waituru na gũcoka akĩoneke tondũ Ngai witũ ndarĩ thomie toĩ. Alright, rĩu nawe ndĩrenda rĩu we wĩingĩre harĩa ha mbeca wĩikare ume na kĩondo kĩa mbia wĩna mbia ũgĩtĩagwo mũndũ na mbia iguaga wega ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbia thĩinĩ wa 654141 654141 account name Demwakei ũguo nĩguo ndĩrenda na bonuses no irathiĩ na mbere na kũingĩra thimũ-inĩ cia andũ na ngĩcokereria rĩu ningĩ gũka kũneana ciringi 300 bonus he mũndũ ũretwo Hilda Watene he mũndũ ũngĩ ũretwo Gabriel Muchoki na mũndũ ũngĩ ũretwo Jane Wanjiko Monyua o mũndũ ciringi 70,000 icio nĩ bonuses no rĩu ndĩroka nĩguo heane kĩndũ gĩgwĩtwo grand draw ya 350 ureka atia uroya thimũ yaku ugathie harĩa halipa na M-Pesa paybill number 654141 654141 alright rĩu jetereire mũgeni ũcio ũngĩ nĩguo tũthiĩ na mbere mũnge wa People Daily nĩ ndakuona rũranjĩra ngeithie nyina wa mbaũ ekũrĩa Umoja 2 Lanet Nakuru City na ũngeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Susan Madam Susan Kihika the Governor Her Excellency wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nakuru County. All right, thank you. Na he mũndũ weho wethaga mũthoni-inĩ waririkana mũndũ weho wethaga gathirange aretwo John Mwaniki. Na John Mwaniki rĩa mbere niĩ ona niĩ ndamũthekagĩrĩra though ndarigagwo gathirange ga 35 ga mĩaka 35 kũruta ku rĩu Mwaniki rĩu haha tũraria nawe rĩu ena ũritũ wa kũmenya rĩu nĩ nakwe gũthiĩ tondũ nĩ meyumĩrĩtie rĩu tũthirange nĩ meyumĩrĩtie rĩu tũrĩa rĩu tũkĩandĩkĩte no nĩ harĩ tũnjoka waigua atĩ hena gathirange ga ciana igĩrĩ gathirange ka mwaka ũmwe kena ka mwana ũmwe rĩu acio rĩu no njoka no mena right ya kuona nĩ gathirange
mauga ni gathirange no riu hena area original ni monekanite na mwaniki riu uhiki wake aroigite arawika toigite niki 31st na ndona uhiki wa mwaniki ugikwo mweri 31st na nitugathie na muheshimiwa no ngari uhiki wa mundu gwitwo mwaniki mwaniki ule John mwaniki ule wethaga gathirange ka miaka 35 riu ona thina ni ati ni gucagura tondu ni anjirire tuthirange turia tuyumiritie ni kibao nginya mwendronire nginya ni graduate riu iguo ni tugabangana rimwe no ngari turoreka ni tugekinyia kuo tumenye ni ato koguo all the best mundu gwitwo John Mwaniki akoragwo kuria Qatar ni driver ya rori na aroigite we ekwenda gathirange ga 35 years na all dreams are valid koguo Mwaniki all the best na ri ange maragechunjirwo mena atamire amire anu waithira mena kana kamwe ki uguo tuthirange twa ciana ithatu poleni sana yanyu no igugiuka Ngai amurathime riu ri turenda guthii kinya riu ringi na twina muthuri ugwitwo u muthuri we mwega wetagwo u James Kamau James Kamau twe nake haha na James Kamau twari nawe haha uguo na ngiheana namba yaku ya thimu niguo thondekwo maitho mbeca ciakinyire mbia cigana ni ndonire 130 itiakirire hau ciarĩ 130 wanu hau all right na mwenda fatari twakiugire ona ihenya ni guthie twagithiaga na namba yaku ni 0723 735 890 0723 890 no ambire guthie thibitari urore ndathire thibitari ukirwo atia ona ndirari kuo ira urerirwo atia ndirerirwo surgery ngekwo mweri 8 January urathenjirwo ku Kenyatta na moigire riu no rione na riu ri tondu andu ni marakuigua ri tukimaririe umere atiriri mutikireke iritho riri riakwa rigicoke andu Ngai mutikireke iritho riri riakwa rigicoke ni unacoka uhota kwionera mawega ma Jehova no thukumire kana gaka ni getha hota kurera kana gaka ndatigeirwo na hote kutungatira Ngai ni na hamwe na andu na andu no ngari niki mwendanie na kana kau ka wetagwo James riu ri namba ya James ni 0723 735 890 0723 nyine join ni uguthinjwo no horo cio ni ukurika tondu icio ona matianyitire namba wega all right 0723 735 890 riu ri keturi tutigane na horo cio haya ni ndagekuonirie mutumia wa tene na riu ri na pole tondu ndakunyitire off guard na manya ni mutumia ni aguka ndiamenyaga asa ndiamenyaga na riu nguria kiuria ri ni uhota kuririkana uria hanaga Daisi no ndimuiguire mugambo tondu ndingikimuona all right na ndari thiini wa studio no kugutuka make riu gaka kana ri wakageire urite maitho kana ndakageire hana uguo hana ni Ngai witu akiri mwega riu ri na gagikura ona ko ndingikwira kahana atia watigeirwo kana gakaigana atia kena mwaka na mieri 4 wokire uginengerwo okire utuko tondu ni akio ndionaga na ningagira nyumba mucie haria njikaraga ndaikaraga ndio ika kuma agithie riu tone haria ndaikaraga ni nyumba haraihu na kwa mukuru na mukuru ni mukuru muno ri okire akiguthagutha utuko kiruta 1:30 ni ngoragwo nyingirite nyumba ta 6 uguo tondu ndingikiona kindu riu akaguthagutha akiga mwana hau na indo ciothe nguo ciake na bagi na document ciake ciothe aiga mwana akiguthagutha na agithie no ndikwagira ndathiete kuna nitone aramenya na ndauma ndikumuona na meru ni ndauma nirio ndacemanirie na kana ni undu wa kuona utheri nyumba gakiingira nyumba riu hau no nginya ingiambire guthi tukandigwo niki mwana akiuma ko ni ngioya mwana ngiamba ngicokia murango ndoire mwana ngigwa ndararira ngimenya mwana kana wakwa kati wakwa ri Kenya be nyingire nake nyumba ngetera nginya gukie nirio ndagithiaga kuria mukuru mwana ni umwe Ngai akijira ucio no hajiko ni ndacokire ngikora bagi handu igimigite hau mahua-ini
ngĩkora bagi ngĩmĩoya andũ monaga maũndũ rĩu rĩ na nĩ ndĩronire Ngai nĩ akũhete kamweneni nĩ ndĩronire hena people ĩrageria ona bado ca kĩnjuge ca tondũ ũcio nĩ ũndũ itangĩamba gwĩciria ũrĩa ũragĩa people ndiragĩa na ndiramba gwĩciria na rĩu we ndũkamake tondũ ritho rĩa rĩũke nĩguo gĩcagũra rĩ ndũkoige atĩ kirimbiũ tondũ no gĩcagũre ũcoke ũgĩcagũre ũkĩkore tiwe rĩu rĩrĩa wathondekwo rĩ ũgahota gũcagũra rĩu minji ĩthĩ tiguo nĩ ũhoro wa ma ĩhĩni ndũgagĩcio ũcagũre minji ũkore ningĩ nĩ mbage nĩ mbage nĩ ikoragwo ihana mĩbage mĩbage nĩko ihanaine mũno handũ ha minji kana ũkĩcagũre ĩno one namba ya mũthuri ũyũ gwĩtwo James nĩ 0723 735 890 0723 735 890 na nĩ njũĩ nĩ ũguo rĩu we tũkaria ũhoro wa Januari we mũthĩnje maitho rĩu kairĩtu gaka gaku getagwo Wanjiku Magdalene sasa uko aje huyu ni nani Si useme. Huyu ni nani? Mimi ni nani? Magdalene. Huyu ni nani? Magi. Ni baba. We chonjo. Rĩu rĩ ngũkũrehete nĩguo nĩ ũndũ wa kaũndũ kau na tũgĩkwĩre ũguo nĩguo tũngĩagĩkire rĩu nĩ wega onake tondũ nĩ part ya mũtũrĩre wa mwana ũyũ onake akĩmenya kũrĩa mwana agĩkoragwo na nĩ agĩkĩũĩ na rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ we maũndũ marĩa aneka rĩ muohanĩre ũmuohere no niĩ ndinakiuga mũcokano onokorwo mũtigũcokana umwĩke atĩa wohere ngorwe there tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre no mwana nĩ wanyu no kĩndũ kĩa mbere wambe ũthĩnjwo wathĩnjwo rĩ na ko thimũ yuma haha nĩtũngĩakĩmenya Ngai no mwega he maũndũ maingĩ marĩa arĩbatairio nĩmo tondũ ona rĩngĩ mwana nĩ ngũthĩnjwo no menye Januari mwana no ngũbatara kũingĩria cukuru nĩ akũbatara mbeca nĩ igũka kumania na hau rĩ mwana no nginya ndĩgĩetha tũmacingira twake twa gũikara tondũ ndigũgĩtũra ngĩnyitĩirwo mwana no nginya menye onokorwo nĩ ngwaka kanyũmba rĩu we tũgwĩka ũguo we wambe ũhone ritho nona wahona ritho ũngĩhota kũhũrana na tarũme arĩa angĩ hau ona nĩ mangĩcoka tu ũthĩnjwo tu rĩcoke ona twarĩhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩgacoka Januari nĩ tũgakorwo tũkĩaria nayo gĩka atĩa rĩu rĩ na rĩu ũgĩcoka rĩu ingĩ gwetha people rĩ tondũ rĩu ningĩ no wega gũgĩkorwo wĩna people rĩ ũgakĩhota gwetha people rĩu ũkĩonaga wega nacio people no nginya hakorwo na makinya mũndũ akinyĩte no nginya gwetha people na ha gũikara tiguo ndĩrakiuga rĩu ũrona wĩna maitho wĩna maitho githĩ ndũkahota kũhũrana na maica mũno tondũ no ngĩtũrĩte hũranĩte namo akĩrĩ guo rĩu koguo ithuĩ twagũthondekithia maitho rĩu we hau hangĩ Ngai nĩagagũteithia na nderwo wĩũmĩrĩrie mũno mũndũ ũrĩa wĩtagwo SP engineer SP ũyũ nĩ one of the nĩ director wa matatũ ciĩtagwo Libera Executive ndarĩ wa sector-inĩ ĩyo rĩu kwanja rĩu no ũngĩcoka rĩu ningĩ maũndũ magĩre rĩ ona kũu ingĩthiĩ gũtwara ona tũtingĩtira tũgĩka application no gũthiĩ gũtwarĩte kĩgengi mũno ona he mũndũ ũngĩ ũtaragia metagwo Fufu ũkoragwo ha Odeon wa namba 11 na ũcio no mũrata wakwa nake nĩ ahotaga kũruta wĩra na nĩ Fufu ndaragia ndĩrwo ũkĩona na nĩ athũkũmaga rĩu rĩ ndenda rĩu kĩndũ kĩrĩa gwĩka rĩ no ngari mũthuri ũyũ rĩ tondũ tweka atĩrĩ ndenda ciake moke twĩna maũndũ maingĩ mũno tũgwĩka mũndũ gwĩtwo James mũtumia ũcio waku rĩ warereirwo kũ arereirwo gũkũ gwĩtwo Huruma Children's Home nĩ arĩa kwĩra karũgano ga Children's Home karũgano karĩa hete rĩ we arereirwo nĩ maitũ nyina wa cũwe koguo nĩ akwĩraga nĩ arĩa andũ angĩ nĩ anjĩraga mamu wao kwĩ kũndũ ahikĩte no kũringana na mathĩna marĩa hihi akĩgereire ma kĩhiko rĩ akiuma kwa baba wao na agĩtiga sister yake koguo rĩu nĩ arĩ sister no ndarĩ amuona no ndamũĩ tondũ ngwĩciria nyina akuire na kĩndũ mĩaka 6 nĩ mũtumia nĩ ngoretwo nake ihinda inene na bado no nake nĩ arĩ challenge nyingĩ mũno tondũ ona nĩ akoragwo ahana tarĩ na tanyitagwo nĩ depression rĩmwe rĩu ĩgathiĩ ĩkanyita kĩhĩndĩ rĩmwe nĩ akoragwo mũtambo ũkanyita kĩhĩndĩ
nake no to kumenya uria egucoka agicokera ini inyitage kameme peke yake riu ri muthenya wa muthiri no gwenda gukumenyithia ati ni tugukorwo twina maundu maiganona riu koguo ni gucoka ugiukio haha koguo ndukamake no riu ri uthiurore gathimu gaku riu no winako no kariko no uma na gathimu kau ri ni tungiamenya the exact figure enda mume ukorwo take charge tumenya ni bia cigana tondu we were at 130 na twendagwo ki magana matatu ni cigukinya all right thank you mundu gwitwo James wiyumirie roguo ona kwa jaga koina meirie muno kwa we niwe baba wao all right riu ndrenda riu tuke na group we ngedenda riu unyitithanie rugano ruru na riu rungi na nderwo ni ugutumirwo ni mundu gwitwo SP ngiri imwe ni tondu wakire SP muthuri uyu ari wa sector ya matatu ni accident ya muhaniri uguo all right ona ni atuma ona reke ndimikire oro riu ndiramikira oro riu kamso muthi hana ate wichonjo aya udeda gukoro uchangamke riu ni undu wa githage kingi we ndenda gukuhe ndagika ciaku cigana ona uigire thiini wa cheza sita ukora *675# namba ciaku cia munyaka ithathatu ciikire ucokere u haria ha amount wikire gatagati ka ciringi 20 ginya ngiri imwe na kiria kuigira ikuhurwo maita na ngiri ithano aiko ni kuhana na ciothe riu kumanagia na hau ugithaka makiri ma maita matatu ndirayuka gukunengera namba ciringi ngiri ithano oro riu ndiramahurira thimu oro riu. All right, thank you mundu gwitwo SP ngiri yaku ni ndanyita muthuri unya ndakademi forward oro riu to ndikwenda ikare haha nwe maundu no maingi maundu no maingi 0723 735890 aya ndenda gå forward ngiri oro riu yaikio ni mundu gwitwo SP tondu andumira thimu-ini yakwa all right no ngera go support mundu ucio hora ni 0723 735890 aretwo James Kamau niguo kuma haya hau akiri hega ni ukuririkana mutumia ucio ni twamurehete na niwe ucio akiri no mutumia ucio initially agiuka guku kwa njanjo ethaga andu wao na agikirehe ukoro wa kana kiuga kana ni gakiurire na nderega kumenya ndoi kuria kana gathire no akiari ogipindi hanini no riu no nginya tungikirehire kana niko gaka no riu ndirenda tondu okite ethaga andu wao no mutumia ugereire challenges nyingi muno na we urahurira thimu ndukahurire tondu kiri wira no andu magereire challenges nyingi muno tondu ria ciari yake makuire andu ao ni kugayanwo magayanirwo so ona mundu kwenda kumujaji please ni gwenda wambe urie muri ni tondu ti wega kumujaji oro uguo haya jatareire group ye wengi na riu umenye guku ni gwa kameme kayo ka muingi tabarira ya njanjo nyari murie ona nyari murie ona akona manene riu ramu discourage ne riu we all right thank you like maitho make mahingo ke hota gwika atia ukionera indo ciake aya ndenda uigire thiini wa paybill number ni undu wa kihitahitano kia besha 350,000 Kenya shillings thiini wa 654141 paybill number ni 654141 account name ogwikira demo wa K amount wikira igana rimwe 654141 account name demo wa K aya all right mundu ogwitwo Henry Thuku congratulations wina ngiri magana matatu ma 50 mundu ogwitwo Gregory Muraguri ona wina ciringi ngiri magana matatu ma 50 boy child si hotanire guku guai mundu ogwitwo Peter Ndongo Njenga congratulations aya girl child ona magiukite muhe mundu uretwo Esther
Joki onake esawa mundu ugwitwo Anna Wangari thuo onawe wi chonjo ciringi 350. Riu tutigitie andu ana niguo tuhinge thoko igera thiini wa paybill number 654141 account name Demo Wakei 654141 account name Demo Wakei amount igana rimwe au akirehega jetereire group ya andu acio angi mareho na mathaa maitu ni mathiete muno twari na Beatrice Njoroge. Beatrice Njoroge. Beatrice Njoroge, how are you? I'm very fine. Mwenye nakupigia simu ni Manyari kutoka Kameme FM. Leo ule? Weko? De nyumba? Ni urathikiriria Kameme? Anadona jaja. Na ni urona tari ni ndirakuhurira thimu? Ndirona ni urahura. Leo we weko? De nyumba na. Ko, nyumba ko? Nyere, de nyere. We Nyeri? Kundu gwitagwo atia? Kundu gwitagwo Nyeri town. Nyeri town. Ni uguchezete sita? Maita maigana? Maita 11. Rĩu rĩ thimũ-inĩ yaku rĩ thaa ici tũkĩrĩkia nawe rĩ kana ikinyĩte? Ndionete. Haya, 5,000 wambe ũrĩage. Thengiũ mũno. Hau nĩ hega? Ni biũ. Ni. Nĩwetĩkia ti kakara? Ndetĩkia. Ti kipindi? Ndetĩkia. Nĩ iroka na ũnyandĩkĩre ka message. Sioka ũnyandĩkĩre ka message no nĩ ũgũtinio kanyamũ kanini nĩ ũndũ wa igoti. Koguo itigũkinya 5,000 ciothe. Haya. Andũ ageni akwa nĩ makinya. Mũrĩega? Tũrĩega. Ũhoro wanyu? Ti mũru. Nĩ ndona mwĩ chonjo mũno. Asante. Nĩ warora ciũkĩte kĩ? Nĩini? Ni kanĩra-inĩ ĩyo ĩho ndauga tũrore ũndũ ũyũ twaneho. All right. Namba ya mundu gwitwa James Kamau ri niguo tumuthĩnjithie ritho ri ni 0723 735 890. Rekei mundu uyu January agakorwo akiona we nawe wire Ngai we ndukanore maitho ndukanagie na maundu macio maundu mangi ni kuhanda mundu wahandaga 0723 735 890 akiri mundu wina kio na no kana gakiorage chonjo 0723 735 890 au ni hega mundu gwitwo no ngari ya murioro uguo riu ri ni mwakeingira na ni mwangora na ndi na uru ona ithu tutire na uru ni ni mujui nitagwo Manyari na mugicoka mugiki riu mukiongerera ritwa ringi hau mbere gikiuga Dr. Manyari riu ri ni itakire na uru ona ithu tutire no thayu na wewe witagwo atia? Itagwo Ana Wanjiru wa Ng'ang'a. Ana Wanjiru wa Ng'ang'a. Nake uyu etagwo Jeni wa Irimu wa Ng'ang'a. Jeni wa Irimu wa Ng'ang'a. Okay. Riu ri Jeni wa Irimu wa Ng'ang'a weri. Mwaciarĩtwo mũraigana? Ni njũĩ ndaciarĩtwo ndĩ nyiki. All right. Haya. Ũguo nĩguo woĩ. Baba wanyu etagwo atia? Ng'ang'a. Joseph etagwo Joseph Ng'ang'a. Mamu wanyu? Susan Wanjiru. Susan Wanjiru atũire kũ? Rĩu ndingĩmenya tondũ niĩ kuma ũnini gũkũra gwakwa ndakũrire ngũrĩire kwa baba. Baba nĩwe wanjoire mamenana na mami anjoya tũgĩthiĩ na baba. Koguo ũhoro ũcio wa mami niĩ ona ndiũĩ kũrĩa umĩte no ndimũĩ. Rĩu rĩ koguo we ndũĩ kũrĩa mamu wanyu oimĩte? Aca. Baba wanyu akũrereire kũ? Andereire Gatũra. Gatũra ĩno ya Mũrang'a? Ya Mũrang'a. Ũyũ nũ mwĩ nake? Ũyũ nĩ my sister wa mami ũcio ũngĩ ũrĩa wahikire. Rĩu we wĩtagwo ũũ? Njĩtagwo Wanjiru wa Ng'ang'a. Wanjiru wa Ng'ang'a. Rĩu Wanjiru rĩ ndara ĩno nĩ ũmĩũĩ? Nĩ ndĩmũĩ. Nĩ my sister. Ĩrĩa ĩkoragwo na ga step? Rĩ ga step. Nĩ ũgakinya hau igũrũ kĩo ĩtagwo step sister. Rĩu rĩ
we nĩ wonete mamu wao aca kona ndũĩ aca mũthee ng'ang'a arĩ oho arĩ oho nĩ arĩa mwera karũgano ka andũ aya aca no nĩ ithuĩ athuri nĩ twendaga kwĩyũmia na mwega tũkuaga ũguo na okorwo he kĩndũ tũtendete gũtinda tũkĩũrio na angĩkorwo wĩna mũthuri ũnjigue nĩ kĩũria atĩ uma kũ atĩ wĩ kũ rĩu rĩ wakĩnjũria ndĩkumana ndĩ mũndũ mũgima wakĩnjũria nĩkĩ njũrio nĩ mami Njeri ndĩ kũ ningĩ ndanena ningĩ ũnjũrie nĩ ũrĩ mũthuri nĩ ndĩ mũthuri nĩ ũrĩ wamũria kĩũria ta kĩu okay nĩ ũrĩ wageria wone reaction nĩ njũĩ nĩ ũrĩ wageria aria ma nĩ ũrĩ wageria atĩ huko nĩ wapi we no ngari nĩ ũrĩ woria mũthuri eku rĩu ũngĩgeria kũmũria kũmũcaĩra no ũramũcaĩra mũndũ mũgima gatikoragwo ge kũmũcaĩra nĩ rĩrĩ ndacokire kũmenya rĩrĩ nĩ kwenda kũmenya atĩrĩrĩ kana hihi rĩu ningĩ andũ mũtindaga mũgĩtũigĩrĩra atĩ athuri nĩ mombanaga rĩu ona ithuĩ rĩrĩ moko maya maitũ mangĩyũmbĩra kĩ wĩkũ rĩu anyway ngwendaga kuga atĩrĩrĩ athuri kaingĩ nĩ hinya mũno ũgĩkamenya maũndũ mao tondũ we are people of few words au nĩkĩo mũtakĩrĩ mwamenya mamu wao ũrĩa etagwo atĩa Susan Wangu Susan ona nĩkĩo rĩu ona nginya ona ndũĩ ona macokire magĩthiĩ atĩa na nginya ndarĩ amwĩra githĩ tiguo all right koguo iyo nĩ harĩ na iyo sister etagwo Wangu nĩ ndiũĩ okay nĩ gũkĩhana atĩrĩrĩ baba wanyu rĩrĩa agĩthire nawe we wĩna ũkũrũ wa mĩaka igana kĩndũ 48 sati 40 nĩ tũngĩarega wĩna 48 wĩna mĩaka igana ũkĩrwo wĩna mĩaka igana mwana nĩ 36 wĩna 48 nĩ ũrĩ birth certificate twĩtĩkie nĩyo rĩu rĩ nĩ harĩ koguo ndũĩ kana nĩ harĩ ciana ingĩ all right koguo we baba wanyu athire nawe peke yake kana nĩ harĩ mũndũ ũngĩ athire nani ndĩ nyiki rĩu mũthee bwana andũ gĩtagwo ndũng'ũ nĩ mũthuri ũcera ndũng'ũ ng'ang'a no kĩrĩa ũkana ũngari rĩu mũthuri ũcio wĩtagwo ng'ang'a rĩ nĩwe rĩu no mũthuri na rĩu ndigũkĩendaga rĩu maũndũ maya gakĩmoneka no rĩu maũndũ nĩ magĩthiaga ũguo no arũme nĩ akwĩyũmia ona ti atĩ ndekũmaka ti ũndũ ũngĩmũmakia na nĩ mũthuri mwega angĩkorwo nĩ ahotete kũmũnyitithania inyuothe na mũgaikara ta sisters which is very good niĩ gĩtũmi kĩa ndĩmũrehe haha ngwendaga maũndũ maigana ũna na he andũ ngwenda kũreherwo haha na angĩ rĩu ndĩrenda rĩu maũndũ mathiĩ na mbere na kwagĩra niĩ ndathiĩ handũ rĩ nyendaga maũndũ mageka atĩa makagĩra chano rĩrĩa kamũiria harehetwo acio ũngĩ nyambe rĩu tũthiĩ ihinda rĩu rĩngĩ thĩiniĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa mbeca we kũingĩra thĩiniĩ wa 654141 account nĩ mũkũnyandĩkĩra ndemwa K amount wĩkĩra igana rĩmwe paybill number nĩyo 654141 account name ndemwa K amount igana rĩmwe rĩu tondũ cia marirwo ikĩrĩ hakuhĩ kũrirũka 654141 kana nĩ ndoiga 654141 elia munyaka waku narua narua kamwĩrĩa tũthiĩte na mamu wanyu eho okay na magaithĩke mũno mamu wanyu tawate Mĩri wa Ngari Ng'ang'a ũgeithĩke wĩ kũrĩa nĩ gatũra na mũthee Ng'ang'a mwene ciana ici onake ageithĩke and we respect you na tũgagũtĩa mũno awa no rĩu he handũ no tondũ twĩrĩ tũtatũ nĩguo maũndũ makĩagĩrĩre na maũndũ makĩagĩrĩre biũ all right njetereire andũ acio marehwo mũthoni katerere mũthoni eka ũguo thiĩ na hau eka ũndũ twacenjia ũnjĩre mandehere group yothe all right aya
na nĩ ngwenda gũkĩhũrĩra mũndũ ũngĩ thimũ haha Beatrice Njoroge wa Kamũiria maũndũ magĩũkĩte. Oh yes. Akamũiria andũ acio angĩ magĩũkĩte. Na he maũndũ reke. We mwega Beatrice? Nĩ kwega mũno. Ũhoro waku wĩkũ? Ndĩ Nyeri. Karĩrũ. We nĩwe ndahũrĩra? Nĩ wahũrĩra. Okay, mbeca nĩ cioka? Ndona. Nĩ cioka mbia cigana? 5,000. Nyuma na kĩndũ M-Pesa-inĩ koguo ndaciona cirĩ 5,000. No nĩ harĩ itinagio kĩrĩa wamũkĩra korwo nĩ warora M-Pesa-inĩ yaku rĩ ciokaga 4 na kĩndũ 90 something. No nĩ sawa. Aya he ũngĩ nake haha ũguo ngwendaga kũhũrĩra gwĩcia namba ciake cia kĩhĩngĩrĩtana cio nake nĩ agĩciona. All right, thank you. Reke andũ acio angĩ magĩũke nĩguo tũkĩmenya nĩ atĩa. Ndĩramenyithio kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩthũra ya 44. Rĩu reke andũ acio angĩ othe moke. All right. Yes, rĩu atĩũnjĩrie kamwanyu etagwo Susan Wanjiru. All right, nĩ sawa. Rĩu mũkĩrĩ o kuona mũtikĩrĩ na ũru. Rĩu nĩ ngwendaga tũkĩrũgame nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ. Nyendete guo? Mwarĩ wa ithe witũ? We mwega? Ndĩ mwega. Nĩ ndĩrenda warie na microphone. Ndĩ mwega biũ. Na nĩ ũthiaga kanitha mbũkũrũ? Nĩ thiaga. Ũthiaga kanitha ũrĩkũ? PCA. PCA? Na nĩ ũrĩ waruta wĩira na microphone? Yeah. Nĩ tanyitwo guo utarĩ wĩira waruta. Na ũmũthĩ wĩ smart reke ngwĩre. Thank you. Kakũrathi atĩa? Thank you. Kakũrathire atĩa? Kakũrathire atĩa? Nĩ kũgĩa thayũ nĩ ũndũ wa Ngai na kũiganĩra. No ũrendia mũtungo? No ndĩrendia. Koragĩire mpoa tondũ ũkĩrĩ na smile nĩ ũguo. Aca. All right. No angĩgĩũka ndũngĩgĩthũra. Ndingĩthũra. All right. Ũmwe nĩ agũkĩra erĩ nĩ agũkĩra ũmwe. Andũ erĩ no ti atĩ nĩ mpoa erĩ. All right, sawa. All right. Haya, ndĩrenda we ũratũthikĩrĩria kamũiria andũ amaingĩrĩte thĩinĩ wa studio nĩguo tũrĩkĩrĩrie. Ndĩrenda we barabaria ũingĩre thĩinĩ wa paybill number nĩyo 654141 account name Ndemwa K. Paybill number nĩyo 654141 account name Ndemwa K. Maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Mũsawa witũ nĩ ũgũikara na gathimũ karĩa gaitũ. Ĩni. Rĩu kĩrĩa riboti ĩyo nĩ njega. Rĩu rĩ we wanjĩra we mwaciarĩtwo mũraigana? Gwitũ. He hĩndĩ tũkĩte nawe wokĩte gũkũ tũtarĩtie ũhoro wa kana. Wethaga ũ? Sister yako. Sister yaku. Sister yaku na ũngĩ? Ndethaga sister yakwa na ingĩririkana wega ndoigĩte atĩrĩrĩ nĩ ndĩ kana na ndigĩte na baba wao. Nĩ kana twambe tũrũge hau. Sister yakwa na thire na baba. Baba wanyu? Rĩu baba wanyu rĩ no ũririkane ũrĩa etagwo? Etagwo Castilio Ng'ang'a. Ngĩrwo nĩ sister ya mami niĩ ndimũĩ. Ndũmũĩ? Tondũ niĩ ndatigirwo ndĩ kana very young. Yeah. Na nĩ njũĩ na Saturday ndwakenetio nĩ mũno nĩ niĩ? Ona ndathire ndĩna ũndũ mũritũ mũno. Rĩu rĩ ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩ rĩu no nginya ndĩkĩrute wĩra na ndĩkĩigananie mĩena yothe. Rĩu koguo rĩ rĩu nĩ wanjoheire? Nĩ ndakuoheire tondũ nĩ wĩra. Ndĩrĩgĩũka na harĩa nyambe ngũre mĩtunga igana. Ĩni. Rĩu koguo rĩ no rĩu ngoro nĩ hũthũ ndĩrakĩona nĩ ũratheka. Ngoro nĩ sawa. Good girl. Rĩu rĩ atĩ your sister baba wanyu etagwo Castilio Ng'ang'a. Na rĩu sister yaku etagwo atĩa? Wairimũ. No ndiũĩ rĩu rĩngĩ. Wairimũ. Na rĩu rĩ we nĩwe warĩ mũnini kana nĩwe warĩ mũkũrũ? Nĩwe warĩ mũkũrũ. Na rũgano rũu ndingĩhota kũheana wega. Tondũ nĩ ma warĩ very young. Tondũ ndatwarirwo kwa brother ya mami ndĩ very young. Ngĩkuruma ũguo. Ũgĩkuruma? Tondũ cũcũ witũ ndangĩahotire kũndera arĩ mũrwaru polio. So akĩndwarĩra brother ya mami.
Gwĩtagwo Gathogono nĩ arapacire. All right. Rĩu koguo sister yaku nĩ wenda no ndũngĩmenya no ahana atĩa ona mũndũ ũngĩkũrehera. Simjui. Baba wanyu. No wenda kũmuona. Simjui no nyende. Rĩu wewe watuĩtwo niĩ ndatuĩtwo kwa mamire mamu wao cũcũ Wangu. Okay. Yeah. Nake ũcio atuĩtwo kwa baba. Yeah. Tũtwarĩ ciana igĩrĩ. Ndakĩigua. Rĩu madam ĩno rĩ ta mĩũria ta mĩgeithio mĩũria itagwo atĩa? Wĩ mwega. Wĩtagwo atĩa? Wanjirũ wa ng'ang'a. Aya, no tũthiĩte githĩ tũthiĩte? Na microphone wona tera kũritũhĩra rĩ. Rĩu no ngarikana gaka ndio nĩ atĩa mũgwĩkana nako mũnyitĩre. Mũnyitĩra microphone kana rĩ no ũkaige thĩ nĩ karahota gũthiĩ no ngari. Kaige thĩ tondũ nĩ ndona nĩ gũkũnyitana. Aya kaige hau. Rĩu rĩ na gothiĩ he mwena ũrĩa wa baba wao. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. Haya, nĩ ũkũgeithia madamu ĩngĩ? Ta ũguo. Nĩ ũkwenda kũgeithia mũndũ ũngĩ? Andũ kũgeithia madamu ĩno ĩngĩ nayo mĩũria atĩrĩrĩ, wĩ mwega? Wĩ mwega. Ta kĩmĩũria ũrĩa ĩtagwo. Ĩtagwo atĩa? Korenda kũnjũria atĩa? No gũthiĩ ũguo nĩguo aya nĩo. No gũthiĩ ũguo aya nĩo. Te no gũthiĩ ũguo aya nĩo? Harĩa njathaga. We no wende gũthiĩ ũguo? Ta mũũrie baba wawe etagwo atĩa? Baba wanyu etagwo atĩa? Baba itũ etagwo Joseph kana Castillo Soweto nĩ wega. Rĩu rĩ. Atĩrĩrĩ Wanjirũ. Wanjirũ kairĩtu kau rĩ nĩ kanyu. Rĩu nĩkĩo na maũndũ nĩ mega. Reka Wanjirũ ningĩ ngũtware kahora. Nona rĩu ningĩ mũndũ ũyũ. Mũndũ ũyũ no mwĩte brother in law. Kana kau anyitĩte rĩ. Nako kangĩ gwĩta aunti. Wanyita. James nĩ njũĩ ndĩrona ũrĩa kũrathiĩ gũkũ na mbere. Mũtumia ũyũ wahikĩtie rĩ nĩ arĩ na sister. Rĩu sister yake nĩ weno wa Irimũ. Wanyita. Na rĩu rĩ kũrĩa baba wathire rĩu tondũ athire na ũyũ rĩ nake baba tondũ ndangĩgĩikara ũguo rĩ nĩ akĩgeire na mũtumia na akĩa na mũtumia rĩ tondũ arũme nĩguo gũgĩthiaga ũguo rĩ agena nĩwe nyina wa Wanjirũ ũrĩkũ ũrĩa Wanjirũ ũrĩa wĩ harĩa no ndũngĩhota kũmuona Wanjirũ nĩu nĩwona ũrĩa gũkĩhana na nĩma tũirĩtu tũu nĩ tũhanaine rĩu tũgetaga atĩa gaka ũyũ tũmwĩtaga atĩa ũyũ Wangu rĩu ũcio nake nĩ your sister step sister ũcio na rĩu baba wanyu no ũrĩgĩcoka ũrĩmuona nona rĩu na tondũ wakĩmenaga Saturday Wangu no rĩu ta ndora ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ ũrona ta he ũndũ ndĩreka kana nĩ wana he ũndũ ndeka mũnene ndangĩhota gũtarĩria mĩaka mĩingĩ rĩu haro itũ nayo nĩ yathira rĩu ũkĩra Ngai atĩa Ngai arogocwo na tũrĩa gocetwo rĩu ndakena atĩ Castillo etagwo ka it was a nickname ka ni Steel Castillo no andũ makamwĩta Castillo Gacuma rĩu rĩ ũyũ rĩu arangania tondũ aratheka akĩrĩraga nĩ gũkena mĩaka mĩingĩ nderetwo ndĩ nyiki ngereire mathĩna maingĩ mũtiamenyaga until rĩrĩa arokire ithuĩ athuri tũkorwo tũhana ũguo na ũguo nĩguo Ngai atũmbĩte na tũmbĩtwo ta Ngai ndatwĩra nginya rĩrĩa agacoka no Ngai mũgatũ understand ithuĩ athuri no tũkire ũguo na twage kuuga ũndũ na athuri arĩa othe harĩa hothe mũranjigua rĩu mũgeithĩke na atumia arĩa me hakuhĩ na athuri acio mamahũrĩre rũhĩ nĩ tondũ wa gũkĩũmbwo ta Ngai rĩu rĩ ũngĩenda kuuga atĩa mwana witũ wakena nĩ kuona Wangu ũrĩa tuonire tondonire rĩu ũyũ rĩ ndĩrakũria atĩrĩ nĩ ũrĩ waigua no ndũrĩ waigua ũhoro wa Wangu rĩu ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ ũndũ tweno rĩ wĩta mwaria wa mũciĩ ũcio rĩ ũkuuga atĩ ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno
wamioya atia nĩ ndeto nĩ njega tondũ na nĩ gĩkeno kĩa Wangu na kuona sister yake nĩ kĩaiganĩra ona nĩ ndakena tũraingĩ gwitũ exactly na ona nĩ tũrarĩtie na tukauga tuoka gũkũ nĩ tũrenda ona mamenyane na nĩ tũrakena nĩ gũkorwo rĩu kĩndũ kĩrĩa mũgwĩka rĩ to gũthondeka mũgũgĩthondeka ona okorwo nĩ kamũcere gakĩrĩanĩrwo andũ mamenyane na rĩu nĩwona wĩna kana karagwĩta tata rĩu mũthuri ũyũ wĩtagwo James rĩ maciarĩte na Wangu ũyũ na ngwĩra mĩciĩ nĩ ndogo kĩndũ kĩrĩa ingĩenda nĩ twĩke kĩndũ gĩtagwo okorwo rĩngĩ mũtikwamba gũgĩcokanwo kĩndũ gĩtagwo mature co-parenting mumenye mwana nĩ wanyu mũndũ vituko ciake aige kando na okorwo wendo nĩ wathirire wendo ũhana itumbĩ rĩakua nĩ rĩakua no mwaneho mwaneke atĩa arerwo na nĩ njũĩ nĩ agũkĩrorwo muthuri ũrĩa ũguo ũramuona nĩ accident yagĩire maitho make magĩka atĩa no nĩ njũĩ nĩ tũkũmũthondekithia andũ nĩ mekũnyitana twĩke atĩa tũmũthondekithie na gwa kana gaka ũrĩa ingĩmwĩhoya mũtikanareke kana gaka gakarĩa thĩna no kendete menda ithuĩ no maikaire rĩu rĩ mũthenya nĩ ara Castillo nĩ arakuona tamwĩre ũrĩa gwathiĩ Castillo nĩ arakuona mũgeithie mwĩre mũthenya twĩ gũkũ na tũtiĩ na ũũ ndakũgeithia baba Joseph Ng'ang'a wa Thubi nĩoĩ nĩ tũgũkaga gũkũ na ndĩamenya nĩ aratwĩrorera na nĩ tuonana na Wangu na nĩ monana na Wairimũ na nĩ twakena na rĩu he mũndũ ningĩ ũranjĩra etagwo Macharia Masha mwĩtaga Masha aranjĩra Castillo nĩ cousin ya baba kĩra andũ marerorera andũ aingĩ mũno Masha reke anjĩre baba wao ũretagwo nĩguo twĩke atĩ ĩkuoguo mzee Castillo ona amwĩta Castillo gũcio nĩ nickname yacigĩte andũ aku ndĩ nao gũkũ na within no time Ngai agũtaũteithia nĩ megũka ithuĩ twacokia ngatho kana gakeni no karahingĩra kĩrĩa mũco ritho alright we Masha wetagwo Chalo alright we ũratũthikĩrĩria rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia we wĩbange na paybill number yaku nĩyo 654141 654141 account name Demwakei amount ikaraigana rĩmwe rĩu he kaũndũ kwenda he kaũndũ ngwendaga kuga nĩndaiguĩte Wangu akiuga atĩ mũthuri wake akiuga hena 2,000 ũyũ woĩte nĩtũgũciria no wonire gĩtũmi gĩa tuge cingĩcokio rĩu cũcũ wa rĩu no warehe kĩndũ gĩtarĩ kĩega na nĩ we nĩ ũhoro wa mĩgambo koguo James rĩu rĩ ũraria na thoni haha na mũirĩtu ũmwe nĩ erutĩra makĩona ũguo nĩ ũndũ hatari Wangu nĩ ũndũ hatari na wagĩkire ũguo nĩ ũndũ wa mathĩna reke nĩ igũgĩcokio Ngai amũrathime tũkũmenya mamu anyu eho my mom hariho mama maitũ na mũkĩre mũhera wa Wangu no harĩa ciana nĩ ciĩkaga maũndũ macio koguo ũndũ ũcio amuohere na ũhoro ũcio thire ndũkanakorwo nĩ ku affect ndaririe nake after kuma gũkũ angĩaria nake na ũndũ ũcio tũkĩhana tũgĩcofu no rĩu nĩ hendagwo rĩrĩ korohio rĩu mbeca icio ineanwo in cash na atuĩre gĩthũri na arĩkie ũhoro kati kũ Wanjirũ alright rĩu ĩno nĩ rĩu mũndũ gwĩtwo Wanjirũ Wairimũ ta njĩra atĩrĩrĩ koke makĩrĩ atĩa nĩ gũkena nĩwona ga sister gaku Ngai akũrathime na gwĩke wega rĩu ndĩrenda tume tondũ ndani naingĩra tũthome mohoro ma thaa